Nĩ ngucanio ya mũmwe ya ngerenwa ya Bradley Lori Cup ĩrĩa ĩcemanithĩtie timu ya AFC Sunderland ya Keroche na timu ya mũkawa wa Great Rift Valley Lodge kĩharo-inĩ kĩa mũkawa ũyũ, kũrĩa timu ya Sunderland bungĩte ang'ethanĩri ao na ngoru 4 gwa kĩbũgũ na gũcoka kũinũkia gĩkombe kĩa ngerenwa ĩno. Kuona kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2020 na 2021 kĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia division ya kerĩ itirĩ iranjia gũkũ bũrũri-inĩ, Sunderland yugĩte ĩhũthĩrĩte ngucanio ĩno kwĩiga wega na nĩ kũmahotithia kũgacĩrithia honge itiganĩte cia timu ĩno mbere ya kũnyita itemi ligi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩranjia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Hatujatrain sana, lakini leo nimeona venye tumeingia kwa uwanja kutoka last weekend venye tunacheza, tunajituma sana hiyo ligi ya Div 2. Hiyo next season yenye tunaanza tutatoa bado. Sisi tutaqualify kutoka Naivasha, Nakuru County, Rift Valley sisi tutawakilisha. Nĩ ngucanio ĩreroreirwo nĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara ũrĩa wabici yake ĩheanaga ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ timu ya Sunderland mbĩtĩka-inĩ cia FKF cia division ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mĩbango ya kũbanga mbĩtĩka cia NGCDF cia Naivasha nĩ irĩkĩtie kwambĩkwo. Tiga nĩ mbeca icereirwo cia NGCDF nĩ tukoragwo na tournament ya constituency yothe, tondũ nĩ tugaga nĩ twendaga team ya Naivasha, first team and second team, tuthiaga tũgĩscoutaga na rĩu twĩna andũ aingĩ mũno na taya wona nĩ andũ mahũra mũbira mwega mũno. Kahinda-inĩ roka timu ĩno ya Sunderland Keroche nĩ ĩhũthĩrĩte ngucanio ĩno kwambatĩria ikĩro nginyagia timu-inĩ ĩno imwana kuma cukuru-inĩ wa timu ĩno ya gũkũria taranda cia athaki kana academy. Tournament ici tũtũmagĩra mũno go prepare ligi ikiambia na kugeria kurehe athaki aitũ kuma young age kuma first team. Actually kutokana hii mechi ya leo sisi kama management we always have a team that tunaenda kule nje kucheza na timu zingine na tunawakaribisha kuja kucheza na sisi wakati mwingine. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Gilgil County ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.